na niguo gutaririo muthi au ndo twakinya he maundu matano ngomate ndaga Kristiano mamenye matano ngomate ndaga mu Kristiano mamenye tondu amenya no amutoria no utoi maya mano gutorio na ningu magweta hagatagatini ni maundu mariko macio matano wekaga ati so kire makirie bũrũri na gweta hahari tondu mento guteithia andu ingiri after mahoya ni hokete muno no kwa ngoma ni marehete bara muno tondu mweri wena na baruthi arari abatithio na thakame nigetha atuike Medusa riu nebe aro mugogaga Medusa ni daimono ikoragwo na ciongo cia nyoka kenda ne hothika nginya kuringa ciama so wenda kwa pao abatithio na thakame gutana kinya mweri wenana no icio ni imwe matirahota kumbatithia na thakame tando connection cio the seed iria mamuhuthagirira ri ni cio mbukire ruke nto hoire kiubuka no marugire no acokerwo ni hinya angitikira gucorwo tatu ni urenda uga no acokerwo ni hinya angitikira gucorwo tatu na nikio baruthi na nigucokera haha mu Kristiano ndabatie gucorwo tatu bas mere Ndoye shunesho ona no ciurange ti hindi atuko tugithie na mbere mu Kristiano ndabatie gucorwo tatu ni ndere story sira baruthi turaragia nake arajira muhunjindo ciakwa ciothe ni ciumbukire no disconnectire na kwaririo ni andu aria kuo maraho maria manajaragiria matirajariria no ni maranjirire ati no jetikire gucokio kundu kuria angikorwo ni gwitikira gucorwo tatu tondu hari thakame ni itika na tatu yo is a demonic mark yani andore ni makome na interest na thakame muno yes kathakame go hande hothe haraitika thakame na toru hande hothe atu a permanent mark tondu me tugire ngoma ndakui ngoma huthagira mark thini wa mwiri waku no huthire birth mark no huthire kirondo wa siniro na nikio tugaga mutumia angianda gosi yes afatie arikio ndo ucio au makio ndo kiria hoy ni tondu mark yo yekirwo no ihuthike ku monitor